mamwe maria tukuhaririirie Inooro miaraho. We have now another generation of Kimathis. Hautawafanya wanyamazi hawa. Hawa hawanyamazi na hawaachilii kama hauelewi. Na sisi wanasiasa letu ni kuwapa heshima, kuwapa support na kuwapa nafasi wafanye yale wanataka kuifanya, kwa sababu wanaielewa kuliko vile sisi tulikuwa tunaielewa. President William Ruto kurio athikiriria makaya mabe ojithe rire mafagire mururugano munene wa keri kiumia giki. Twarona magiko gukuruta Egypt, twarona magiko gukuruta Korea, Sudan, twarona magiko gukuruta Korea, Libya. Kuna watu wanaweza kuwa na ajenda zao, waingie katikati ya wale wako na masuala genuine, waharibu nchi. Hiyo ni vizuri kweli? Mwaria wa thirikari kuga ni kuri na atongoria marahuthira mbeu njithi guthoga thayu wa bururi. Mundu onaga muthigari akora ona utari na mahitia no uraga. Tumejaribu ku bridge the gap, tuwafikie, tusongeane karibu, tuelezane kwamba sisi ni watu tunafanya kazi na wao ni partners wetu katika hili eneo, na tuweze kushirikiana kuendeleza na kuimarisha usalama katika eneo hili. Na ayuthi na afitha a borithi kunyitanira kuhunjia thayu matura-ini ma Kajiado. Gatha cia mwanya mwiroreri-ini kunyitanira na ithuĩ miaraho ya umuthi twigutariria uria bururi urathi na mbere kwigarura miena itiganite. Gikunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro miaraho ni njitagwo Kate Muthoni. Na rĩu tukiambĩrĩria mohoro maitu tukwambĩrĩria na ciĩgiĩ mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ orĩtie andũ ethĩ metĩkĩre kwaranĩria na thirikari handũ ha kũrũrũngana. Akiaria ari kaunti-ini ya Embu mari hamwe na atongoria angĩ a mwaho wa Kenya Kwanza, Mwaura augĩte nĩ kũrĩ na andũ matarendera bũrũri wa Kenya mawega na maraingĩrĩra ikundi-inĩ cia andũ ethĩ nĩguo mamahũthĩre gũthararia thayũ wa bũrũri. Rĩtana rĩa Mwaura rĩũkĩte rĩrĩ andũ ethĩ maugĩte keriga tarĩki 25 mweri ũyũ nĩrĩo magatabania mũrũrũngano ũrĩa mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Riri gukoretwo na mirurungano matura-ini matiganite bururi-ini na ndereti guthii na mbere nenda-ini cio kinyaniria iguru rigie watho wa kigina. Atongoria matiganite thirikari-ini ni moritie andu ethi mahorere marugamie mirurungano yao na maranirie na thirikari tondu ungania wa magoti niguo uguteithiriria gutabania mitaratara ya uthii wa na mbere, ona gutuika kuri gicunjĩ gia atongoria kiramanyita mbaru. Urwairi cia ciana ni iracoka Uburundi Kenya kizomo kia university kwenda mbesi yacio ara maundu mengi na thirikari ya Kenya Kwanza mwaka ucio yathire maandikire alimu yetu 56,000 na maundu mengi. Mimi nilipiga kura ya no, na mimi kama chairman wa vijana, hakuna vile ningesema vijana wako kwa street, hata kama wako wanasema ya ukweli ama ya uongo, lazima nisimame na vijana wa Kenya. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni oritie andu ethi matigetikire kuhuthirwo ni ateti na ikundi ingi cia nja ya bururi, ona gutuika andu aya ethi aria maretwo Gen Z maugite ni bururi wao maratetera kuma ngoro-ini ciao na gutiri mundu umatumite. Kuna watu genuinely wanataka mabadiliko na wanapatiana feedback, lakini at the same time kuna watu hawataki kuengage. So mimi nataka kuambia hivi, tufunguane tuongee. Hii inchi ni yetu sisi sote, tusiharibu. Na situtumiwa na watu wengine kuharibu nini? Inchi. Kwa sababu tuliona kuna watu wengine kwa hiyo group walikuwa wametoka huko nchi za nje. Umeona Na no mende gukuguthuke nigetha gukorwo kwina ngui. Na twarona magiko gukuruta Egypt. Twarona magiko gukuruta Korea, Sudan. Twarona magiko gukuruta Korea, Libya. Ni uritie andu methomagire mawatho maria matemanio bunge handu ha gwetagirira ateti mamatariria uria mendekithia macio mahana. Mambo ya kusema kwamba ati shamba itolewe from freehold to leasehold. Hiyo by the way watu wako na propaganda, hakuna ukweli hapo. Are we together? Hiyo ni vaku.
ile leo leo mahena kia ndo aliyeka nikao ukite nikenda ndo marakane. Hakuna mambo kama hiyo. Mambo ya kusema kwamba ati tuna tax hii mambo ya sijui wheelchair kwa watu walemavu, pia hiyo ni uongo. Maya mothe magithie na mbere, President Ruto augite thirikari ni ihariirie kwaraniria na andu ethi. Ngiribotera Inooro TV, Njitago Muriuki wa Mucoki. Thank you Muriuki nĩ riboti. Tũgĩthiĩ na mbere na atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Azimio maugĩte nĩ makũnyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ andũ ethĩ kana Gen Z nĩguo gũtindĩkĩrĩria thirikari gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Matongoretio nĩ Jeremiah Kioni. Atongoria aya maugĩte mbeũ njĩthĩ aya maramahanania na gĩkundi kĩa Mau Mau kĩrĩa kĩarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri Toria Waithera wa Ndwati aratarĩria. Gen Z hoye! Gen Z hoye! Atongoria aya arĩa matongoretio nĩ mwandiki munene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni maugĩte andũ ethĩ nĩo tu mangĩhota gũteithũra bũrũri ũyũ kuma kũrĩ gĩterenge kĩrĩa ũingĩrĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na marĩtie ũũ marĩ kanitha-inĩ wa Prophetic and Healing mwena wa Kware Pipeline. Hawa vijana wote ni vijana ambao ni wale ambao tunawaita Gen Z, na wale ambao hawaelewi, wacha niwaambie, kulikuwako wakati tulikuwa na watu walikuwa naitwa Mau Mau. Wale Mau Mau wengine waliwaita terrorists, wengine wetu tuliwajua kama freedom fighters. Leo hii tumeisikia hawa majabazi wa UDA wakisema ya kwamba hawa vijana Gen Z ni terrorists. Mimi nataka kuwaambia, this is the second generation of Mau Mau fighters. They are freedom fighters. They are fighting for this country. And in my political life, I have never felt the joy I have like today. Alafu, Gen Z, na Millennium, na Gen X, na Gen Y, wakati utakapofika, mujiandikishe mpige kura. The only way ya kuhakikisha kwamba tumeingiza wabunge ambao wanajali maslahi ya wananchi ni kwa kupiga kura. Tuhakikishe kwamba tunapiga kura. Tuhakikishe kwamba tumejiandikisha ndio tupige kura. Maugĩte ũyũ nĩ ũcamba kuona mateanĩirie ũkabira na kũnyitanĩra nĩguo gũthingĩrĩria watho ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũteanĩrio. Lakini sisi tunajua Gen Z walituambia don't amend reject. Don't amend reject. So mimi nataka kuwaomba tafadhali, even the Gen Z, the millennials, ile kazi mmefanya ni kazi mzuri sana. But everyone out there, wewe ambao ulichagua mbunge, pigia simu mbunge wako. Pigia simu mbunge wako. Sinyi mlipigia Mawadhe. Watu wa Embakasi West walinipigia. Wale wako kule kwa mlima wapigie. For the reason that we have now another generation of Kimathis, hautawafanya wanyamazi hawa. Hawa hawanyamazi na hawaachilii kama hauelewi. Na sisi wanasiasa letu ni kuwapa heshima, kuwapa support na kuwapa nafasi wafanye yale wanataka kuifanya, kwa sababu wanaielewa kuliko vile sisi tulikuwa tunaielewa. Ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩrĩa atongoria kuma kĩama kĩa DEP morĩte mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria andũ ethĩ arĩa mararũrũngana matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũmahingĩria mendekithia mao, gũkũ makĩmenereria ambunge amwe makiuga nĩ mariganĩirwo nĩ mũingĩ ũrĩa wamakĩririe ndaraca ya iturwa ngũrani. We came here with one message to request the national government and His Excellency the President to invite them round the table for a discussion, for them to explain what is itching them. What is their problem? Tumesema ya kwamba vijana wasikizwe. Hao Gen Z wasikizwe kabisa. Tumesema finance bill itupiriwe mbali kabisa. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩa andũ ethĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria matũũra-inĩ matiganĩte makiuga matiranoga nginyagia mathikĩrĩrio na watho wa kĩgĩna ũteanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithera wa Ndwati.
Thegi waithira wa andu atini riboti otogithi na mbere riri mbeu njethi mathiete na mbere na kururugana makimenereria watho wa kigina. Muteteri wa ihoto cia umundu Boniface Mwangi ni arikitie gwikinya ceceni-ini ya DCI mwena wa Kiambu niguo kwandikithia ndumiriri yake. Mwandiki wa mohoro Ikua Wambushi ni ari mwena ucio na riu reke tunyitane nake na njira ya imwe kwa imwe tutaririe uria maundu mahuana mwena ucio na oho Ikua agikorwo nurajigwa na njira ya igwete tutaririe ni atongoria ari kwage mahotete gwikinya kou ruhonge-ini rwa DCI. Ngatho cia mwanya Kate ndirakwamukira na njira igweta kuma kou studio ani ahorete kambi barabara-ini ino nene ya Kiambu Road kuria wabici cia uthuthuria wa guku bururi-ini cia DCI kuria wabici cio cikiri atukite haha niguo kurumirira maundu aria makoretwo makiyumiria kurumirira bara kana kurumirira mirurungano iria ikoretwo kioneka guku bururi-ini ni undu wa mbeu njithi aria marakiita Gen Z na toguo rakiona thutha wakwa barabara ya Kiambu niguo hana ni kuhingitwo na andikia mohoro ni tukugiritio gukorwo tukihituka na barabara igakorwo ihingitwo no ni macokire riria Boniface Mwangi uria ni muteteri ihoto cia umundu makiri na Hussein Ali na makinyitwo guoko kana makirehwo ni uria wari jaji munene guku bururi-ini ni ugitwo Willy Mutunga nigetha moke mandikithie makiuga ni gukoretwo andu magiukirwo na ringi aria manyitwo makorwo makiriga kuria matwaritwo ni twakorwo tukiaraniria hau kabere na Boniface Mwangi uria wakorwo agitwira ni marakoretwo agiethanwo nake kiumia giki kihituku na akoneka atekunyitwo na ni undu wa gwitigira muturire wake na maisha make arauga ndegukwitikira guka ginyariria we mwene yumiria na kwirehe guku nigetha andikithie ndumiriri na akorwo akimenyithio hihi niki gikoretwo gigithi na mbere ingikuonia Kate na mwiroreri wa Inooro TV guku Kiambu uria maundu maikarite kwina mawakiri aria marikiria gwikinyia makihurite kambi haha magietereire mone uria gugukorwo gugithie kuri na andikia mohoro aria makihingiririo haria gate-ini aingi matinetikirio gukorwo makiingira kuria thiini na ithuino na mbere na kuhura kambi haha nigetha tukorwo tugikumenyithia maundu mothe uria maikarite. Boniface Mwangi hihi ni ekurekererio ni egukorwo akiandikithia ndumiriri na akiuma hihi ni egukorwo akiaraniria na ithui Kate mauna mangi maingi ni mutugukorwo tugikumenyithia o hamwe na mwiroreri wa Inooro TV atuhurite kambi barabara-ini ino nene ya Kiambu wabici-ini cia DCI. Kate angikorwo wina kiuria hihi no unjurie no angikorwo ndurinde ke njokie mwaro kuri we nigetha nani ngorwo ngirumirira maria mangi megukorwo makihanika. Geto Ikua Wambushi. Thegio muno Ikua ni guthii na mbere gukorwo maitho maitu mwena ucio na nitugukorwo tugithi na mbere kurumanira nawe niguo gitutarira uria maundu marathii na mbere mwena ucio na mwiroreri riboti ino nitukurehera mohoro-ini maitu maria maguthii na mbere makiyumiragia no tugithii na mbere mau makihanikaga nao atongoria bunge-ini ya bururi matongoretio ni Speaker Moses Wetangula ni mateteire mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka wa 2024 makiuga ino noyo njira ya thirikari gwetha mbeca cia uthii wa na mbere. Makiaria mari kaunti-ini ya Kirinyaga atongoria maugite a Kenya mathurire thirikari ino mari na mwihoko munene wa tabarĩra cia uthii wa na mbere na koguo no muhaka thirikari irogote igoti ria gukinyaniria tabarĩra icio guku makiranira gucenjia imwe cia icunje mutaratara-ini uyu iria irahinyiriria muingi. Mwende wa Mugweru niwe na riboti ino makiria. Atongoria thirikari-ini ya Kenya Kwanza matongoretio ni Speaker Moses Wetangula ni mathiete na mbere na gutetera mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka wa 2024 uria uri bunge-ini ya bururi makiuga ni njira ya gwetha kigina gia gutwarithia na mbere tabarĩra cia uthii wa na mbere. Atongoria ya maugite kuri na tabarĩra nyingi iria muingi wetereire irikirerie ndi mbeca no ciumire hari magoti maria magathikitwo mutaratara-ini uyu wa watho. Sasa tutaifanya na pesa ya Meri kweli? Si lazima tutafute pesa, si lazima tulipe ushuru. Ndio mimi nashukuru ya kwamba Papa Roma Wakenya hawa hawana shida na kulipa ushuru. Shida ambayo uko nayo tu kidogo ni ku make sure kwamba hiyo ushuru inatumiwa kwa kazi ambayo inatakikana. Atongoria ya moretia muingi kuhe thirikari ya Kenya Kwanza mweke wa kugacirithia bururi makiuga matirenda mbeca cia uthii wa na mbere ikombwo amu no hindi bururi urikite irima-ini ria mathiri. Ndio mlipa ushuru katika mpunga wenu hapa mnalipa, mkinunua vitu ya jikoni mnalipa, mkinunua mafuta ya gari mnalipa. Hiyo ushuru
ndiye narudi kutufanyia maendeleo. Muthe wa kere kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo ndereti ya mũtaratara ũyũ ĩgakorwo ĩgĩtwarithio na mbere bunge-inĩ, rĩu makĩranĩra gũcenjia imwe cia icunjĩ iria irahinyĩrĩria mũingĩ. Rĩu koguo nayo thirikari rĩrĩa muona mũheshimiwa wanyu akiuga nigetha ahote kũrehera andũ amwe ya thitima, nigetha ahote kũrehera andũ amwe ya barabara, nigetha ahote kwĩra president ekĩre milioni 500 cia gũteithia andũ a kũrĩma a mũcere, nigetha ahote kũheo mbeca icio, na ithuĩ no nginya tũteithie thirikari ũrĩa ĩkũhota kuona mbia icio, tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ thirikari ĩhũthagĩra tiga gwetha igoti, na nigetha mbeca icio mũretia ikahota gwĩka atĩa, ikahota kuoneka. Ũteti wa Mount Kenya ndũnaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ, mũmbunge wa Kiambaa Njũgũna Kawanjikũ akiuga gĩcigo gĩake gĩtikwehera thirikari-inĩ gũkũ mũrunawe wa Mwea mĩri maingĩ, agĩteanĩria ndereti ya ũgai wa kĩgĩna. Nazi biru ĩno takorwo nĩ ĩragũire nĩ mangĩronire ciũria iria magatũria 2027, tondũ nĩ mangĩratũria mweranĩire mabarabara nĩ makathondekwo, mwarega kũthondeka nĩkĩ? Mweranĩire ciana nĩ ikathoma, ciarega kũthoma nĩkĩ? Mwena-inĩ wake Spika Wetangula orĩtie mũingĩ wothe wa bũrũri kũgĩa na ũrũmwe no ti na mũthingi wa ũkabira. Let's remain united for the purpose of uniting our country, for the purpose of developing our country. Sasa zingine siasa inakuwa na mambo mingi, lakini nyinyi wananchi ndio wa kusema. Gerifo Terainoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgweru. Thengio Mwende nĩ riboti ona tũgitigana icio cia ndereti ya watho wa kĩgĩna, tũmũrĩke ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa thirikari nĩ yoretio kwĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa nĩguo gũtigĩra arĩmi nĩ matinaunwo moko na nĩ mona umithio wa ũrĩmi wao. Hamwe noguo thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi nĩ yoretio gũtũmaga ataramu ayo kũrĩ arĩmi mĩgũnda-inĩ nĩguo kũmahe motaro ma ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa nĩguo mongerere magetha mao ta ũrĩa Victor Kenothia aratarĩria. Gĩthĩ-inĩ gĩa thothaitĩ ya kahũa ya gatagwo itũũra-inĩ rĩa Kagaa wodi-inĩ ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, nĩkuo arĩmi a thothaitĩ ĩno macemanĩtie nĩguo kũheo mathomo megiĩ ũrĩa mangĩtumbĩria mĩmera yao ya kahũa na nĩguo magĩe na magetha maingĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩmahe marĩhi mega ma kahũa karĩa mendia. Mũrĩmi ũrĩa hihi atakoragwo agĩka thĩinĩ wa kahũa gake, wa mbere nĩ kwaga kũhũnia kahũa ũrĩa kagĩrĩire. Kaingĩ na kaingĩ rĩmwe nĩ ũkoraga gũceha gwa kahũa gũtiĩkagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ wa goro mũno ũrĩa ndagĩa na kũmenya nĩ atĩ application ya fertilizer ona mahuhĩra nĩrĩ na mahinda mayo marĩa magĩrĩru, na ndakinya kũmenya kwĩ hĩndĩ ũngĩ apply indo icio ciothe na wage ũteithio wage kuona kiro. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kiuma kĩa goro mũno na kĩa bata mũno. Nĩ mathomo matabanĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno kũrĩa thirikari yũrĩtio kwĩhĩka gũkinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Mogarũrũku marĩa marehirwo ma kahũa nĩ megucirie mũno, na nĩkĩo ũrona ndirĩ ĩkuoya mĩrĩhĩre ya kahũa, nĩ tondũ DSS ndiahotete kwĩbanga wega, ona broker iria ciĩkuo itiahotete kwĩbanga wega, tondũ watho ũyũ warehirwo o rĩmwe. Kono waheirwo time nĩ tũrangĩhota gũkorwo mogarũrũku mega nĩgetha kahũa kendio toguo watho ugĩte thikũ 7 mũrĩmi wa kahũa agakorwo na mbeca ciake. Reforms cia kahũa niĩ kĩrĩa ngwĩra arĩmi nĩ matuĩke a kũgĩa na wetereri, tondũ maitho-inĩ maitũ tũkĩona nĩ kuona thirikari ĩna wendi mwega thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa, tondũ kĩrĩa yendaga nĩ kweheria the middleman ũrĩa wakoragwo gatagatĩ, na ĩrenda ũndũ mũrĩmi arĩcokagia mbeca nyingĩ mũhuko. No na mogarũrũku maya magĩkinyanagĩrio, arĩmi nĩ morĩtio kũhanda mĩmera ya kahũa ya kĩrĩu ĩrĩa kũmahe magetha maingĩ. Wetereire kuona kahũa gakĩgũrwo wega thĩinĩ wa thoko nĩgetha mũrĩmi amenyage ararĩha kahũa gatekũgwa ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Na tweka ũguo arĩmi othe a kahũa megũcoka mũgũnda matarĩ erĩ. Wĩra ũrĩa mũrĩmi aruta mũgũnda-inĩ, okorwo nĩ akahe fertilizer ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, okorwo nĩ agaceha rĩrĩa rĩagĩrĩire, na acoka agatungata na gũkahe ndawa kũhota gũthondeka quality ĩrĩa ĩrabatarĩka nĩ thoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatagwa Mũgoiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.
Thegio Victor ni riboti tũgĩthiĩ na mbere gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma ndũrĩrĩ cia arĩithia kaunti-inĩ cia Laikipia, Isiolo o hamwe na Samburu nĩ mathomithĩtio mathomo ma kothi cia moko nĩ rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa thirikari nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra matakwĩhoka ũrĩithia wa mahiũ tu. Kothi ici iria irĩ rungu rwa mũtaratara ũretwo Ujuzi Manyatani marĩkia gũthoma maraheo kĩgĩna gĩa kwanjĩrĩria biacara matũũra-inĩ kũrĩa maumĩte. Macewandia wa Mũrĩithi nĩ waratarĩria makĩria. Mathomo maya marĩ maretete bamwe andũ ethĩ arĩa matarĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 na arĩa maratũire marĩithagia muoroto nĩ kũmabe ũgĩ wa kothi cia moko iria ona mũndũ angĩbota kwambĩrĩria biathara na erũgamĩrĩre mũtũrĩre-inĩ. Ujuzi Manyatani imenisaidia kujua mengi au about kupika kekis, all prestige na penye hata ya kujianzishia biashara. Rungu rwa mũtaratara ũrĩa ũretwo Ujuzi Manyatani ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge wa Laikipia Sarah Korere bamwe na ikundi itarĩ cia kĩthirikari ũrongoreirie gũcokeria andũ ethĩ mwĩboko amu marĩkia kothi ici marabeo nginya kĩgĩna gĩa kwanjĩrĩria biathara nini matũũra-inĩ o kũrĩa mũndũ aumĩte. Vijana ambayo wanahitimu leo ni wale ambao wamefunzwa kazi ya mechanic, wengine wamefanya kazi ya beauty yani salonist, wengine wamefanya wamejifunza kupika, na hii ni mbinu mpya ambayo inawezesha vijana haswa kutoka maeneo kavu ama kutoka kwa county za Northern Kenya kujimudu kumaisha bila kutegemea tu mifugo peke yake. Ithenya rĩa gũtũra mebokete mahiũ marĩa kaingĩ magũmagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa kwara, arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya maugĩte rĩu nĩ marĩbotaga kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Nikipombea ufugaji na hii kazi, so hii kazi inasaidia sana kwa sababu hii inalipa day by day, na ile unaenda uchunge upate wanyama wako wamefahamiwa na upate mfugo zako zimefahamiwa na wanyama hadi zote ziishe, ama pia kiangazi kikija tunafagia zote. Kuma urugi wa geki, ugũtwarithia bikibiki, kuthondeka thitima, kwenja na gũtuma njuĩrĩ no gatagatĩ-inĩ ka ũgĩ ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩgwatĩire mathomo-inĩ marĩa marathiĩ na mbere Laikipia ya rũgongo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Thegio Wandia nĩ riboti ona ihinda rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria na mangĩ maingĩ. Top Gear Lands Kenya nitũrakũririkania we ũgũrĩte na ithuĩ na nduoyete title deed oke ombioe. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Kũndũ gũkũ tũkũirigĩire wega na neighbors makinyire tene, na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiĩte thĩ ginya 395,000. Tosherere Rural Town Greek Towers first floor. Kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemo shie wa kubue hakeku wa waigithia. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi.
ndume kwene na ndugu yaku na landlord ni mbeca ithuĩ twĩtatumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩhakuhĩ na rami toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Nitwacokereria tuthii na mbere na mohoro ma Inoro miaraho tukimurika ciigie urimi gwikirwo macegera gwakarani wa rienderio ria macani itinga-ini ria makombo kigumo kiumia kihituku agikuruhanio na guthogara tiri cia macani undu iritunyaga o murimi kiro ya macani make riria athie guthimirwo gutigite arimi itinga-ini riu magayukanite maita meri amwe makienda kumenya kuria kiro ciao ithiaga age magikuruhania uhoro uyu no teti kugerera wa uteti wa kugeria kuhaka ndoro director ihinda riri o riri githurano kia ma director kiraririo gatano ga kiumia giki Joseph Washira ni aratariria. Bica-inĩ ĩno ĩrĩa ĩroetwo rĩenderio-inĩ rĩa macani rĩa mathanjĩ-inĩ Kangari, karani wa macani kuma itinga-inĩ rĩa makomboki arohirwo macegera nĩ maabitha borithi agĩkuruhanio na gũthogara tiri na kũnyihia gĩthimi na kiro 2. Ũhoro ũcio ũkĩhanĩka maitho-inĩ ma minista wa wonjoria na iganda kaunti-inĩ ya Murang'a noe Paul Mugo, arĩmi makĩenda kũmenya kũrĩa kiro ciao ikoretwo igĩthiĩ. Sisi wa trade Paul Kimani kuma Murang'a kaunti kumahobanĩria na thutha kororwo ratiri ĩrĩa arathimaga nayo irakorwo nĩ ratoia kiro 2 hege kabu. Nĩtũcaĩte mũno tũkeyũria maũndũ ma makoretwo magĩthiĩ na mbere itinga-inĩ ritũ rĩa makomboki, twĩna board of directors, twĩna management. Factory management ĩrorwo wega nĩ tondũ gũtingĩkũhoteka ratiri icio ciumaga factory itarĩ ndore. Ũkona thĩinĩ wa mwaka mũgima andũ aya maigĩte milioni 17,977 na ciringi 200 he murimi. Naguo mwaho wa arĩmi arĩa maranyita mbaru ma directors a ihinda rĩrĩ makĩgweta ĩno ta thinema ya gũthũkia rĩtwa rĩa directors a ihinda rĩrĩ, kuona karani ũcio ona ndanacoka gũtwarwo thero kana kũhingũrĩrwo thitango na nginya ratiri ĩrĩa ĩracukagĩrwo gũthogwo ona rĩu noyo ĩrathima macani. Karani aigirwo harĩa thigari agĩstep hau thutha wa mathaa maigana ona akĩrwo athiĩ na nowe even today ratiri ĩyo yanyitĩtwo no ĩragũra macani karani ũcio no aragũra macani kanyitwo twarwo haborithi atigire kũiya macani gũkũra gĩtuĩka nĩ ega macani ũguo no tũtige kũhũra siasa gĩtũtige kũharaci ciana citũ. Ũcio arĩ karani wokĩria kĩroko agĩthi kũrutĩra wĩra ciana ciake na factory itũ na mwathiĩ mũharaci mũiga harĩa mwamũhe kĩmako nĩ ũndũ ũtarĩ na wagaragania. Mangĩathire kũrĩa factory makomboki rũcinĩ mathi mahingũrĩrwo gĩti maingĩre ngari tambĩrĩithie wĩra mauge ma displayerwo ratiri ciothe iria igũraga macani makomboki na ũkona ngari 12 ũguo ratiri nĩ 12. Mangĩathie macike inspection agĩkwa harĩ ĩmwe yarĩ na thĩna harĩ mangĩathire magĩthitange management. Rĩu twarora ũndũ ũyũ rĩ ũndũ ũyũ wokire senita-inĩ ĩtagwo mathanjĩ kũu nĩ kwa director witũ ũrĩa ũrarũgama kũu nĩ kwenderia macani make magerio kũ frame o ũndũ wa kũmwaka ndoro. Ũhoro ũyũ ũreyumĩria thĩ wa kiumia kĩmwe mbere ya ithurano cia arũgamĩrĩri a matinga arĩa moĩkaine ta directors itabanĩtio. Ngĩribotera Inoro TV kuma makomboki kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Washira.
Thegi wa Shira ni riboti ona riu tukerora kaunti-ini ya Kajiado mbeũ njĩthĩ kuma mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado gĩa Rũgongo abitha a borithi o hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ matumĩte thabarĩ kuma mwena wa Rimpa na abitha a borithi. Wacuka wa Kiarie nĩ na riboti ĩno makĩria. We want to declare this work officially open. Aretajere mwe ya kumatia ndugu ya maofitha borithi na mbeũ njĩthĩ othe manyitanĩire na gũtuma thabarĩ kuma mwena wa Rimpa nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian makuĩte ibango irĩ na maandĩko ma kũhunjia ũiguano gatagatĩ-inĩ kao. Kama wananchi wote wa nchi yetu ya Kenya, we are one family. Matarĩirie aingĩ ao makoretwo magĩtigĩra maofitha borithi kumana na wagi wa umenyo wa mũrutĩre wao wa wĩra. Tondũ ngeria na rikaringire nini rĩ mũndũ onaga mũthigari akora ona ũtarĩ na mahĩtia no ũraga rĩu tũgakĩona kũhuana ũguo rĩ ona ũngĩenda gũthiĩ kũripoti ndũ kana wĩna gathĩna rĩ no gwĩtigĩra na andũ makiumia makĩria. Unapata jambo linafanyika lakini hawana ile hawataki kwenda kusema kilichowafanyikia. Oho maugĩte kumanagia na ndũgũ ĩno mwĩhoko wao nĩ atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ ciaya gũcoka thĩ kuona nĩ marĩtĩkagĩra kumbura tabania rĩrĩa maramatambũra mategwĩtigĩra. Mũthigari agũtuĩka mũrata harĩ ithuĩ nĩtũkũhota gũthiĩ station-inĩ na tũkaripoti na ningĩ waganu no gũthiĩ ũkĩnyihaga. Watu wengi hawapendi sana officers wa polisi, especially vijana wa youth. So tumejaribu ku bridge the gap, tuwafikie, tusongeane karibu, tuelezane kwamba sisi ni watu tunafanya kazi na wao ni partners wetu katika hili eneo na tuweze kushirikiana kuendeleza na kuimarisha usalama katika eneo hili. Kile cha maana sana ni kuonesha kwamba askari wale ambao wanatutunza, wale ambao wanahakikisha kwamba usalama wetu uko sawa ni mmoja wetu, wakati ambapo ni vile tu wamevaa uniform ndio inafanya wakuwe tofauti, lakini ni Wakenya kama sisi. Nĩ moretie mĩcemanio ta ĩno gũtabanio kaingĩ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ kũreyumĩria nditimũrano ya maofitha borithi na mbeũ njĩthĩ ya gĩkĩro kĩa Gen Z nĩguo kũhota gũithĩria mũrutĩre wa wĩra wa maofitha borithi na meikarire na mekire ya maundu ya Gen Z. Na youth yetu mahota kuelewa nafasi yao thĩinĩ ya society nĩ ĩrĩkũ in terms of peace and justice na pia watho ũrĩa ugĩte ũhoro wa gũikarania nigetha matigakoragwo makĩhũrana na borithi hĩndĩ ciothe. Mamenyane nao guoyo thire na nginya nene nao matige gwĩcirĩria andũ aya nĩ mĩkora. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thegio Wacuka ni riboti ona rũtekera kaunti-inĩ ya Kiambu ene matatu cokwi wa mũingĩ mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu ona ũru nĩ morĩtie ambunge bunge-inĩ ya bũrũri gũteanĩria mendekithia mawatho wa kĩgĩna makiuga wona wahĩtũka rũhonge rũu nĩ rũkũhutio na njĩra nene. Moses Gige nĩ na riboti ĩno makĩria. Gikundi kia ene matatu rungu rwa sako ya Rukine mwena wa Gatundu Kiambu maugite thirikari no ikorwo ihinyĩrĩirie rũhonge rwa ũkui na njĩra nene angĩkorwo mendekithia mawatho wa kĩgĩna ma mwaka ũyũ nĩ mekũhetũkio. Just in case bill 2024 finance bill 2024 ĩngĩhũtũka no ĩtũhatĩrĩrie mũno tondũ currently bado tũrĩ hatĩrĩrie thĩinĩ wa indo tugeta NWA indo ta tairi indo ta maguta spares indo ici ciothe nĩ cikoretwo ikiambata na andũ arĩa tũrarutithania nao wĩra bado ona no marakaya na kĩrĩa kĩronekaga tene tikio kĩrathi na mbere kuoneka. Rĩu finance bill ĩno ĩngĩtuĩka ningĩ nĩ gũtũrehera taxes ingĩ kana challenges ingĩ cia bia nĩ tũgũkorwo tũrĩ hatĩrĩrie. President witũ Daktari William Ruto agerie angĩhota ndakacaine bill ĩyo tondũ nĩ iratũhinyĩrĩria mũno andũ a gũkũ thĩ. Maugĩte ũũ thutha wa gũcerera mũciĩ wa ciana wa Joy Blessed makĩũria ambunge gũkagũithia mendekithia ma kuongerera magoti. Magoti mau nĩ maingĩhĩte mũno tũgakorwo tũkĩremwo hihi nĩ kũbit maũndũ marĩa mangĩ thirikari ĩngĩenda na ũrĩa ithuĩ tũngĩkorwo tũkĩenda. Before ekĩrĩte kĩrore maũndũ maya matuĩkĩte nĩ makũhũtũkio arore nyamu amirore rĩngĩ finance bill ya 2024 na arore challenges iria ikuhatĩrĩria mũkenya wa kawaida at least atige gũcirehe ciothe rĩmwe. Andũ a wendi mwega makĩũrio gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mĩciĩ ya ciana cia ndigwa ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Twĩna horo wa irio cia kũrĩa gĩa kwĩhumba, horo wa school fees kwĩna ciana ci secondary, ci college, ci university, twĩna challenge ya school fees nĩ ũndũ wa ciana icio. Nĩtũngũhoya andũ a wendi mwega marũgame na ithuĩ
na matunyitirire. Ino ni ceceni ya Inoro TV kaunti-ini ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thegio Ngige nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere mũtaratara wa kweciana irio thukuru-inĩ cia kaunti 26 iria cigĩtwo kĩrathi-inĩ gĩa kaunti iria nyumagaru nĩ ũkoretwo na ũguni harĩ kũhonokia ciana kuma mogwati ta ũhagũku wa ũgitĩri o hamwe na ihiko cia tene. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari ndĩhotete gũkinyĩra thukuru ciothe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikundi cia wendi mwega na makanitha kuoerera mũrigo ũcio. Gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Yati ya Baringo ya Rugongo, kũrĩa kanitha wa ACK ũnyitĩte itemi rĩa kũhe ciana cia cukuru gĩa kũrĩa ĩrĩ ta njĩra ya kũmathara kuma moritũ-inĩ marĩa magiragia maikare cukuru na gũthoma, kwa mũhiano ũhagũku wa ũgitĩri kumana na ũici wa mahiũ. Cukuru ũyũ wanjĩrĩ na arutwo 20 no rĩu makinyĩte 435 no aciari nĩ maremetwo kũmarĩhĩra cukuru. And most of these parents have run away from their normal setups. Most of them are in the IDPs at Moinonin, and the members and the parents from El Jamus community, they are also suffering because of the floods in Lake Baringo. 80% of the parents are in the IDPs. Itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra gĩthomo gĩtanyihĩire gĩa secondary, ũndũ ũrĩa ĩremetwo nĩ kũhingia nginya ũmũthĩ ta ũrĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri yendekithĩtie. You call the parents to pay, they say, oh my, we are not in our normal setups. They are in IDPs. So that is where the situation is. Kaunti-inĩ 26 iria nyumagaru, ũgwati wa ng'aragu, ũhagũku wa ũgitĩri na mĩtugo ya ũndũire no mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhinga gĩthomo. So these are children who are coming to school, first of all to seek shelter, and also when they come to school they know that there's food and also security. So now we found that instead of going now to give the little that we have to households, it would be better to be given to the schools. But I request them, ninawaomba tafadhali msikuve moyo, mujikakamue kwa njia yoyote, muhakikishe watoto wako shule na hata na watoto nanyi pia. Nawaomba muwe watu wa bidii. Make use of this opportunity ambaye bado unaweza kusoma. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩgaĩra arutwo irio thĩinĩ wa kaunti icio 26 rungu rwa rũhonge rwa andũ arĩa mathamaga nĩruo National Council for Nomadic Education of Kenya. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thegio Mũriũki nĩ riboti. Tũgĩthiĩ na mbere, atumia a ndigwa makĩria maigana rĩmwe kuma mwena wa Tigania kaunti-inĩ ya Meru nĩ magomanĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa mageragĩra rĩrĩa athuri ao makua ta kũnyũrũrio o hamwe na kwagĩrwo kĩene, ũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩria wĩikaro wao. Maugĩte bata wa ngwatanĩro yao nĩ kũheana mwĩhoko oro hamwe na kwĩyonjoria ĩrĩ ta njĩra ya gwĩkũria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na oho makoria thirikari kũmarũmbũiya amu kaingĩ nĩ rĩrĩa ĩmatiganagĩria. Thĩ ng'ima ĩrakũngũagĩra muthenya wa atumia a ndigwa muthenya wa Kiumia. Wamama wote tunadharauliwa. Kwanza tunaanzia na mboma zetu. Wale watu tumeachwa nao ndio wanaanzia kutudharau wakiwa wa kwanza. Mbeleni ukiwa na bwana unakuwa na maisha mazuri, lakini mwezi ukifika hivi, kama ni mchichana kama ni nduguya, madharau yanaanza. Yaani kitu ikitokea nyumbani, kama ni mambo ya uchawi, wamama wajane karibu wote ni wachawi. Si ndio wamama? Tunaitwa wachawi. Jameni, si kuwa na uchawi mbeleni bwanangu akiwa hai. Kuna sababu ya wajane waungane ili wapeane zile challenges wanapitia ili to comfort one another. Kwa hivyo tukaungana, kuna kitu tunatoa, inachukuliwa na mmoja, anaenda anajinua kidogo. Hata ile kukaa pamoja, ile sharing ya hayo mambo yanasaidia wamama kila siku. Tunakutana, tunaimba, tunakula. These ladies are beaten by their sisters-in-law, me being one. They are beaten by their brothers-in-laws, by their neighbors, by the children of their relatives, by the community. And the community is quiet. The government is quiet. It is normal. It goes on as normal.
How can it be normal when what belongs to you is being abused by someone? Tugetigana na icio cia Meru turore kaunti-inĩ ya Bungoma kuria wagi na unyihu wa njanjo cia ciana no urathi na mbere kuonekana mathibitari-inĩ ma muingĩ kaunti-inĩ iyo ya Bungoma. Aikari a Marakaya nĩ gũkorwo rĩu marathie thibitari-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo ciana ciao iheo njanjo na famĩlĩ iria hinyĩrĩrĩku kĩmũhuko irateta nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha njanjo ici amu imwe nĩ cia thogora wa igũrũ. The problem we are having with the vaccines is that when we want to opt for the government, especially for the parents who don't have like covers or that financial capability to visit the private institution, when we go to public hospital for the vaccination, we are not able to get all the services that are needed. Sometimes you are able to get half of the vaccines, like Kepi. Those normal injections are there, but these other things like Rota or any additional services like that influenza is not readily available there. And we pray that you look in the public sectors. Let's also have those vaccinations that are needed on time, so that our children can acquire the best startup. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Gutire mundu ifatathi no yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungeka mucii waku wa gicua-ini wigwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven handu ricokagiria ngatho waingira thiini wa Clubhouse kana ugitubira mathaa-ini ma miaraho handu hari na barabara thondeke wega cia maram matawa ma street light ma solar na ruthingo rwa mahiga aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Yokora adimwa hando molie oyo newe nane take angatiwe adoito goko gwetagwo Ithanga Murang'a County Gatanga constituency kuria ithwe Brickways property twena broti cia 50 by 100 na thogora ni 299. Broti ici ithiũrũrũkĩirio ni macukuru mathibitari o ndomwe na makanitha kuona mugunda no o muthenya gutari marihi tuhurire thimu 0724 500 900 Alegi 0724 500 900 kana utucerere ofisini citu Thika Arcade, Third Floor, Thika Town. Murakanu omele
Enenie ndirarutiro nguo ya thina ndirahumbotoria wira uria wothe ndutite wa kumuthomithia wa kumurera riu we nawe ni urakiri mwihoko wako rurora wanjiritie mitugo baba kai gwikira wari kuga ni ndatiga cukuru ngagithingo nieka na ukanjira kuu ndukana coka ringi ona ndukenda kurota ringi ugicoka kuu ndigitie miaka iri ndikie cukuru ona wi mucerere ni okoro amitiganiria hu niguo wega Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Na mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia gĩkombe kĩa Gavana kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ cithiĩte na mbere iharo-inĩ itiganĩte mwena wa Kinangop. Na ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria mbĩtĩka ici iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere wodi-inĩ inyanya cia mwena ũcio nĩ cingĩrĩte gĩkĩro gĩa semi-finals. Muthenya wa ira timu kuma wodi cia Kinangofu ya Rugongo, Gathanji, Geta, Magumu na Shamata nicio cirathimanaga hinya iharo-inĩ citiganĩte. O rĩrĩ nacio timu kuma wodi cia Gathanji, Leshau, Pondo, Gathara na Wanjohi ciathakire muthenya wa Jumamothi. Ni semi-finals na finals umuthi na twina matanya ma gũkorwo tukihota finals cia tutahota semi-finals tuthaka na timu ya Badea. Rĩu tũrorete gũthaka finals iria twetereire in the ward ya North Kinangop. Kuma nĩgetha tũthiĩ na mbere sa counties rĩu nĩgetha tũcoke tũgĩkombe kĩrĩa kĩnene kũrĩa finals kũrĩa okay. Mbĩtĩka-inĩ cia muthenya wa Jumamothi timu ya Boyman Rangers yahũrire timu ya Mugaheo FC bao 3-1, timu ya Ivory FC ĩkĩhũra Shauri bao 3-1, timu ya Forces Kori ĩkĩhũra Gathara FC bao 2-1, nayo Wanjohi FC ĩkĩhũra Kiambogo FC bao 1-0. Nĩ kĩhĩtahĩtano gĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria macambĩki aingĩ a mũbira wa magũrũ matũũra-inĩ arĩa maugĩte mbeũ njĩthĩ marĩ na ihinda rĩega rĩa gũkũria taranda ciao. Othe mokĩte kwĩrorera mũbira na arĩa marathaka rĩngĩ aingĩ ao mangĩkorwo maũndũ-inĩ marĩa matarĩ ma kũmateithia, na kwoguo no nyende gũcokia ngatho kũrĩ gavana nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũyũ tondũ nĩ ũnyitĩrĩire mbeũ njĩthĩ na njĩra ya igũrũ. O timu ĩrĩ na mwĩhoko wa gũgakinya finals cia mbĩtĩka icio iria ahotani magatugwo na mbeca baribari mũthĩ wa kũrũga mwaka mweri 31 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Tũramenya mbeũ njĩthĩ nĩ koragwo ĩgwati-inĩ mũnene mũno thĩinĩ wa crime, drug abuse na maũndũ marĩa matakĩbatie, na ũguo nĩkĩo tũmahete activities ici iria ikũrani kuma rĩu nginya December. Kĩrĩa turauga nĩ vuka mwaka na vijana, ibadilisha vuka mwaka na vijana, nĩgetha maikare thĩ na gavana witũ mahote kũmũhe mathĩna marĩa maragerera na nĩgetha tuone ũrĩa tũgũteithia thĩinĩ wa Nyandarua. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thegio Ngure nĩ riboti. Tũgĩthiĩ na mbere ateteri a mbĩtĩka cia rigi ya arũme ya mũthako wa ikabu nĩyo Kenya Ports Authority matigĩtie ikinya rĩmwe tu mainũkie gĩkombe kĩa mwaka ũyũ na nĩ kũrũmĩrĩra wandĩkithia wa ũhotani wa bao 64-60 ĩgĩthaka na timu ya Strathmore Blades harĩ ngucanio ya semi-finals ĩrĩa ĩrathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gymnasium gũkũ Nairobi. Blades nĩyo ya mbere kũinũkia ũhotani wa pointi 16-12 harĩ kwota ya mbere na kwaga kuingĩrĩra kwĩhea kũrĩ KPA kanya ga kũhota igĩrĩ kwa gũcoka kũinũkia ũhotani. Harĩ ngucanio ĩngĩ ya semi-finals timu ya airĩtu ya KPA yahotire timu ya Strathmore Swords na point 65-48. Edno kũrĩ no ũguo timu ingĩ igĩrĩ igacemania gĩkĩro-inĩ gĩa finals mũthenya wa Kiumia.
Na rĩu tukiuma nja wa bũrũri o hanini tu, timu cia bũrũri wa Jerumani na Switzerland nĩ iregwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa timu 16 njega thutha wa kuma draw ya kũbunga bao 1-1 harĩ ngucanio ya mũthia wa gĩkundi kĩa A. Dan Doye niwe ũraheire timu ya Switzerland ũhotani ndagĩka-inĩ ya 28 gĩbindi kĩa mbere